Uthaka umwe wa tauni ya Lamu uria ugucagiriria maitho ma ageni ni ati nyumba ciothe guku ciakitwo na miti iria ikuraga iria-ini yoikaine ta mangrove trees. Namo mahiga ma gwaka menjagwo gicigirira-ini kimwe kioikaine ta Manda Maweni. Ona gutuika ukuui wa muingi thiini wa matura maingi guku bururi-ini no ahuthirio ni guka kwa nduthi, Lamu ni kwa mwanya. Mundu wanacera ni oi ati guku ukuui ni wa ndigiri. Mwakire wa manyumba na ukuui wa ndigiri no mamwe ma maundu ma unduire maria matumaga tauni ino iguciririe agendi aingi. Gicagi-ini kioikaine ta Manda Maweni nikuo mahiga maingi ma miako kaunti-ini ya Lamu maumaga. Niguo gukinya guku no nginya uhuthire gitaru kuona ati itura riri na Lamu ihakanitio ni iria ria kihindi. Mundu wa mbere gucemania nake guku ni Steven Sheigua ari wira-ini wake wa kwenja mahiga. Sheigua aumite Mpeketoni na ndokire guku ni undu wa wega. Nituge guthoma gwakwa ni kwa mathina muno tondu twathoma hinde rĩa guthoma toro gukarire nugu na guku gundu gugitwa gibini he mugunda twanyitite naku riu tuthiete uguo tene mugunda ona muthe akirikira kuu nginya andu magithoka biu tunethi undu nginya akioragirwo gibini naku ni magaidi no ndamurie ngiona hati otherwise tutatigwa na mukuru tikorwo ni gucota muno nwathi thukuru gainuka mucii ugakwa gutie kanyamu ngiruma mukuru agakwira ni thire ndona robo ndarima ya guthira ndatege no ndugiona ngeje kwenja mahiga hene wegitwo kihongwe ndaje kwenja mahiga nigo ndonire ona kaba nyende na waihiga. Sheigua na andu angi menja mahiga aguri amo nio merehaga kumagurira mahiga niguo mamaringie o nginya tauni-ini ya Lamu. Kuguru kwamo ni kuri thina tukwiringi ukora na mahe broker ginya mahiga maingi akora ona mbeca cia kunengera mbeca nini ona ingi wakora thaingi na muthaitha kunengera cia kuria tu ndugakirarire. Kamau wa Buthia ni umwe wa aria maguraga mahiga kuma itura-ini riri. Kamau aumire mairo nyingi niguo oke guku gucaria uturo kwao ni itura-ini ria Munyeki Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua. Runi ndi broker thia tibo ngagura kakua na mugoteni wakwa na bunda cina guku ikiria then ngoka ngatwara haria tumaigaga maciwa cioka kuma Lamu igoka tukamenderia kana ngo ndina tenda yakwa mwenyewe ngahuthira maciwa icio ngatwara kuria njititio. Mahiga maya onamo mari kuo ni ndigiri o nginya hugururu-ini cia iria kuria mari fokerwo gataru na kuringio tauni-ini ya Lamu. No undu wa kugegania ni ati ona gutuika gicagi giki kia Manda Maweni nikio kienjagwo mahiga maya mothe gutire nyumba ona imwe yakitwo na mahiga kuona ati mugunda uyu ukoretwo na ngucanio gatagati ga thirikari ya kaunti na aikari a itura riri. Ngiribotera Inooro TV kuma Manda Maweni kaunti-ini ya Lamu, njitagwo Maina wa Macharia.